Ciaheagwo riri mwerũ. Kũgarũra rũhonge rũrũ, President augĩte atĩ nĩkuo gũtũmĩte arĩa mahĩtũkĩra kothi-inĩ itiganĩte cia NYS makorwo a kwendeka na gũtĩĩka. Aroria kambuni cia andũ kĩũmbe ciĩtĩkĩre kwĩhokera kurutu aingĩ a rũhonge rũrũ mĩeke ya mawĩra tondũ kũrĩa thirikari ĩmaiyũkĩtie nĩ monanĩtie ũgĩ na kĩo kĩao. Back show up. And NYS must therefore seize opportunities within this fourth industrial revolution by incorporating into its curriculum artificial intelligence, robotics, the Internet of Things, 3D printing, genetic engineering, quantum computing, nanotechnologies, to name but a few. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mũbango ũyũ kĩagũmĩirwo nĩ ungumania wa makĩria ma ciringi mirioni 700 rĩrĩa warĩ rungu rwa gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ arĩ minista wa thirikari cia matũũra hĩndĩ ĩyo. Ona kũrĩ o ũguo, ũtongoria wa rũhonge rũrũ ũnyitĩrĩire atĩ nĩ ũhotete kũrũga ngerwa ya wanangi na ũhũthĩri mũru wa mbeca na njĩra ya gũthinga marima ma kũrĩa mbeca ici cioragĩra. Igongona-inĩ rĩrĩ, kurutu 9464 nĩo mahĩtũkĩte, 6773 marĩ anake, nao 2691 marĩ airĩtu. 45 nĩ kurutu mararĩ na mawathe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thirikari ya bũrũri wa Somali nĩ yeheretie mũkana wa ihinda rĩa mĩaka 2 ũrĩa wagathĩkĩtwo nĩguo kũrũgamia thũgũrĩ ya mĩraa ya kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio thutha wa President Uhuru Kenyatta gũkorwo na gĩikaro na President mwerũ wa bũrũri wa Somalia Hassan Mohamud. Minista wa ũrĩmi Peter Munya agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde augĩte thirikari ya Somalia ĩkahingũrĩra arĩmi a mĩraa gũkũ bũrũri-inĩ mĩrango yayo thutha wa ciumia 2. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Tariki 19 mweri wa gatatũ mwaka wa 2020 nĩguo thirikari ya bũrũri wa Somalia yarutire mũkana wa kũrũgamia thũgũrĩ ya mĩraa ya kuma gũkũ bũrũri-inĩ, ikinya rĩrĩa yaugire yatacũkirie ĩrĩ ta njĩra ya kwĩgitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19. Ĩndĩ gũkinyĩria rĩu mũkana ũyũ ndũrĩ wateanĩrio kumana na mĩrũgamo ngũrani ya mabũrũri maya merĩ. Pesa za miraa ilipotea, sisi watoto wako kwa shuleni na sisi tuna pesa za kupeleka watoto kwa shule kwa sababu miraa ilianguka mabei. Hata wengi wale marafiki wengi wale tulikuwa na wao walipotea, sababu hatuwezi hata pata namna ya kwenda kuwatembelea, ndio hatuwezi pata namna ya nini pesa ya kulipia nauli ndio tuende tukawatembelea. Nĩ mũkana ũkoretwo ũrĩ igũtha inene kũrĩ arĩmi a mĩraa a mĩena ĩtiganĩte ta Maua na Mutiati, tondũ kũhingwo gwa thoko ĩyo kwamatigĩra matarĩ na thoko ya makĩria ma tani 50 cia mĩraa iria cierĩkanaga nĩ cia makĩria ma ciringi mirioni 20. Ĩndĩ rĩu thĩna ũyũ ũrorete gũkinya mũthia thutha wa President Uhuru Kenyatta gũcera bũrũri-inĩ wa Somalia na gũkorwo na gĩikaro na President mwerũ wa bũrũri ũcio Hassan Mohamud, kũrĩa mararĩrĩirie ciĩgiĩ ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ. I personally look forward to working with you to remove all barriers to trade, to open our borders, and to establish air links between our two countries so that our people can come closer together. Tumekuwa tukizungumza wataalamu wetu na wataalamu wa pande hiyo ingine, tuone njia gani tunaweza kurudia kuuza zao la miraa huko Mogadishu, na hayo mazungumzo yalikamilika jana wakati tulitembea huko na President wa Kenya. Kũringana na Minista wa ũrĩmi Peter Munya, mĩario yothe ya gũteithĩrĩria kũhingũra thoko ĩyo ya Somalia nĩ ĩrĩkĩrĩirio na arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ matanyĩtwo gũkanahingũrĩrwo mĩrango ya bũrũri ũcio thutha wa ciumia 2, tondũ rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ President Uhuru na President Mohamud gwĩkĩra kĩrore ngirimiti ya ũiguano ũcio. Soko ya miraa itafunguka within the next 2 weeks. Ile inafanywa sasa ni ile kasi preparation work ya kuhakikisha kila kitu iko tayari. Munya oho augite gucokereria gwa thuguri ino ya bururi wa Kenya na Somalia niguo guteithiriria arimi a miraa kuona thoko ya mabururi mangi tondu ihinda-ini riri mabururi maingi ma thi magiraa miraa yao bururi-ini ucio wa Somalia. Na hiyo itafungua masoko mengine. Tunajua kuna pia transit trade ya miraa ambayo hufanyika kutoka Mogadishu kuenda kwa nchi jirani, kuenda hata Middle East na kule kwingine ambako hatutaki kusema mengi. Kwa hivyo hiyo ni soko muhimu sana ambayo itashikilia masoko mengine. Kuringana na Munya kuhingurwo gwa thoko ĩno ya miraa oho nĩguo gũkorwo na ũguni mũnene harĩ gũteithĩrĩria kũhingũra kĩharo kĩa ndege kĩa Isiolo tondu kumana na rĩu miraa ĩrĩkuagwo ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo-inĩ kĩu handũ hayo kwamba gũtwarwo kaunti-inĩ ya Nairobi ta hau kabere. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua ni ahinyiriirie makiria ma aikia a kura milioni 1,700 a kaunti cia Ikamba-ini magathura Raila Odinga gutuika president wa gatano wa bururi. Karua oritie aikia a kura rita riri makorwo mari maitho na mathure atongoria mekumatungata. Hano Njoroge wa Maina ena riboti ino. Martha Karua muthenya wa Jumaa arongoreirie guikia gikabu-ini kia Azimio kura makiria ma milioni 1,700 cia kaunti cia Machakos, Makueni na Kitui. Baito muyaseo wenge murega. Akianjĩrĩria wote kaunti-inĩ ya Makueni na thutha ũcio kuha aikia a kura kaunti-inĩ ya Kitui kuma Kamutei, Zombe, Mutitu na gutirihira kwa Vonza. Karua oritie aikia a kura a Ikamba-inĩ magaitirira kura ciothe na kiondo na kagara gikabu-inĩ kia Raila Odinga. Mimi nasema farasi ni mmoja na farasi ni wa Azimio na ni Raila Amolo Odinga. Mnamuelewa, amepigania Wakenya miaka yake yote akiwa ndani na nje ya nini? Ya serikali. Atasema Martha Karua ndio atakuwa deputy president wa Kenya. Basi hiyo ni kusema Raila Amolo Odinga ndio atakuwa rais wa Kenya, ni hivyo? Hivyo sisi tunajua hii safari tukiwa na Martha, tukiwa na Raila Amolo Odinga tutafika Canaan, si sawa? Karua augite ati githurano giukite ni kia uriukia wa wonjoria wa bururi na aroria muingi uririkane guthura atongoria mari na uigiririkia. Na tusigawanywe kura. Kura siwekwe ile mahali mnaona inatupeleka mbele. Na mahali sio mbili. Sote na muomba tufuate Raila Amolo Odinga. Sasa Raila Baba the Fifth amesema ile tunapigania ni economic liberation, tutoke kwa umaskini, mambo yetu iwe sawa. Tunataka Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Karua wakiingia hapo watutoe kwa ufukara. Jameni, hii umaskini imekuwa too much, ni hivyo au sivyo? Tunaalika wazalendo wote muendapo kupiga kura. This election corruption is on the ballot. Umesikia? Karua ongereire ati ni hindi atumia makuhiriirie gukinya gacumbiri ka utongoria wa bururi mweke uria aroria atumia na iritu mauthare. Iveti mwekwo, Iveti, mimi nataka kuambia tumepatiwa heshima na Raila. Hata kama mimi na Charity Ngilu tuliwania urais, hatujawahi kukaribia kama sasa. Hatujawahi kukaribia kama Waiveti. Tushikilie hii serikali youth, ukiangalia manifesto tushikilie, na wazee na watoto pia. Kikapu ya baba iko na mambo kwa kila mtu, na baba atakuja hapa kesho kuwaambia. Hau kabere Karua egwikinyĩtie igongona-inĩ rĩa gũkunũrwo kwa Meshack Mukwilu ta mũthikabu mwerũ wa kanitha wa Africa Brotherhood ABC Diocese njerũ ya Makueni. Nimefurahi sana kuona Martha Karua. Wewe ni mtu wa msimamo. Kila kitu mimi nakupenda ni msimamo peke yake. Martha ni Martha na kiongozi ni kiongozi aliye na msimamo. Tukikusukuma huko, ukienda huko, remember the first priority in that national accord ni kupigana na ufisadi, corruption. Rĩrĩ gũtigarĩte thikũ 59 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana, Karua rĩu arongoreirie ndurumeni yake makĩria ma kura 1,100,000 cia kaunti cia Murang'a hamwe na Nyĩrĩ Jumamothi ĩno handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kwa Vonza kaunti-inĩ ya Kitui. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Munini wa President William Ruto erĩte atumia atĩ angĩgathurwo nĩ magakorwo na mũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ mao ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta. Ruto arutĩte kĩranĩro gĩkĩ agĩkĩra kĩrore kĩranĩro kĩa ithenya rĩrĩa atumia magakorwo narĩo thirikari-inĩ yake angĩkahotana na gũkindĩra kwĩhotora gwa thirikari yake harĩ kwambatĩria ikĩro cia atumia wonjoria-inĩ na kũrũmbũiya ihoto ciao. I commit on behalf of Kenya Kwanza Alliance that we shall allocate 50% of all cabinet positions to the women of Kenya. Additionally, I commit that we will ensure that the Public Service Commission, in all its advertisements and recruitment, and all government agencies, commissions, parastatals, and other government agencies shall strictly observe the two-third gender rule. Na riboti ĩyo nĩtũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na njĩra ndaya thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro wa Inooro thaa 3. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũmũke. Wa gũkũ thoko tondũ ti njega, ti njake wega, na no tũhoe twakĩrwo tondũ nĩ kuraga kwaira tũtirutaga wĩra. Bara citũ ti njega, koguo magetha maitũ matihotaga gũkinya thoko on time. O ta ũrĩa hotete gũkorwo njĩkĩte mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte kũrĩa mwena wa Gatundu South thĩinĩ wa gũthondeka kwa barabara na mathoko, noguo ngwĩka thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩgetha ahũri a biacara magakorwo mena handũ hega ha kũrutĩra biacara ciao. Kiambu County kaba mwena wa Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Force 1 nĩ ndawa nyongerere hinya ya kũraga mĩnyoo ĩrĩa ĩna mũtukanio wa mwanya wa levamisole na oxycloxanide iria ciũragaga mĩthemba yothe ya mĩnyoo ikĩro-inĩ ciothe cia mĩkũrĩre. Force 1 ĩkoragwo na cobalt na selenium iria icokagia appetite na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ, ũguo gũcokia riri thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mĩnyoo. Force 1 ĩhũthĩkaga harĩ mahiũ me manini na marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ ĩtonyaga kũrĩa mĩnyoo ĩhithaga. Force 1 ĩninaga mĩnyoo kaimana na ĩgacokia riri kũrĩ mahiũ. Force 1 nĩ ũndũ wa mahiũ matarĩ na mĩnyoo. Deacon College ĩno noyo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specializĩte na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mehokwo mũno nĩ aciari kothi-inĩ cia hoteli hamwe na ũthaka. Nake mũrutwo ũthomeire Deacon College nĩ arĩ ngũrani na kuo gwetherwo attachment nĩ guarantee tondũ nĩguo thukuru na aciari.